Mweri-inĩ ũmwe rĩu mĩgũnda ya Northlands Ruiru, Moi Ndabi na Ndabibi Naivasha, mũgũnda wa Makongo wa Rea Vipingo Kilifi na mĩgũnda ya kambuni cia gũkũria macani cia nja wa bũrũri ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ cia Bomet na Kericho ĩkoretwo ĩhithũkĩirwo nĩ nyanake, igathũkangia indo na kwĩgwatĩra icunjĩ cia mĩgũnda ĩyo na kwanjĩrĩria ona gwaka, mũtugo ũrĩa ũkũmithĩtio nĩ kĩama kĩa Aatũri a mĩgũnda bũrũri-inĩ. Our attention is drawn to the continuing invasion of private property taking place in different parts of the country. We note with concern that these criminal acts seem to be on the rise, and little or no action is taken by the authorities to bring these incidences to a stop. Kĩama gĩkĩ gĩkinyĩrĩirie o mũndũ arĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo na mũgũnda bũrũri-inĩ, na ũrĩa wĩgwatĩire tĩri mũgarũ wa watho abatie gũtacũkĩrio makinya ma watho, no ti ũthũkangia na ũhithũkĩri wa mĩgũnda ũrĩa maugĩte ũraterebwo nĩ ateti. The institution demands that politicians stop using land as a weapon to do politics. Land is politically sensitive, and a mix of issues relating to access to land and politics is a dangerous mix. Handũ ha gũcogera nyanake ithũkangie mĩgũnda yene, Aatũri a mĩgũnda marenda ateti kũhetũkĩra mbunge makinyanĩrie riboti ya komishoni ya ũma, kĩhoto na wohanĩri ĩrĩa yombirwo thutha wa mbara cia mwaka wa 2008 ĩrĩa yaugire mbara icio nĩ ciakĩrĩirio makĩria nĩ Akenya aingĩ gũkorwo matarĩ ona gwa gũikara, ĩkĩendekithia ũgai wa mĩgũnda bũrũri-inĩ ũmũrĩkwo kerĩ. We also appeal to security agencies to expeditiously investigate the invasions of property with a view of preferring charges for individuals found culpable. Ataramu aya a mĩgũnda maugĩte wona bũrũri waga gwĩcũrania ũkinyanĩria wa kĩhoto gĩa tĩri kũrĩ ũgwati ũrĩ mbere, na ciĩko iria ironeka nĩ gakara ka mwaki ũngĩgera bũrũri ngero ĩtarĩ yonwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.